Tiriza. Ĩ mũtionete andũ a Ngai rĩu nginya oya, sogeni hivi ndio hawa waone. Sogeni hivi, si ndio? Si mnataka kumuona? Sogeni tu kidogo kidogo tu kidogo tu, wapatie tu nafasi kidogo waone, ndio mambo ikuwe sawa. Nĩ ũguo gũthiĩ kwa mĩgũto nĩ tũramũcokeria ngatho mũno. Nĩ tuonete ũrĩa ũtwarĩte Tiriza. Tiriza arainire oro rĩu ira thutha wakwa na ndĩmuonete gwa Kamene. Mũndũ ũyũ nĩwĩkĩte wega. Mahũrĩra ithe top, rũhĩ rwega, rũhĩ rwega, rũhĩ rwega. Support yaku nĩ tũmĩonete na njĩra nene. Ũrĩa ũtindaga ũkĩina Tiriza mĩtambo-inĩ nginya rĩtwa rĩake thaa ici gũtirĩ handũ rĩtarĩ. Ngai agũtũrie mũno mwana witũ. Amen. Ngai agũtũrie mũno. Karibu sana. Thank you so much. Karibu sana. Thank you. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Right, itanaria mũno nĩ tuoka na Stacy. I Stacy ndakĩtũrehagĩra digital. Wapi makofi ya Stacy wa digital? Tutatoa pamoja mama kuja. Kuja ka Stacy haraka haraka. Idania na Stacy. Mutikohanaga ta mwĩ aingĩ. Bwana asifiwe. Praise God. Amen. Kaĩ mũnogire na mũkire kuona mi amor. Kaĩ mũnogire. Mkoaje? Na niĩ njĩtagwo Stacy kuma gwa Kameme na tondũ nĩ ndetigĩrĩte andũ aingĩ rĩ, mũkũrũ nĩ ekũmũhe macio mangĩ. Thank you so much. Triza, congratulations, and you're looking very beautiful. And so much. Nikunyitira kairitu gaka na nidona your family here, a very handsome boy like Adrian and the other one, and a beautiful girl like you, and of course the father. Arĩa othe mokĩte gũkũ matongoretio nĩ awanja wanja iria mararĩa kũndũ ta ngoma ugai ngoma ũrona ũrĩa kũrahianaga na mũndũ ũrĩa ũranjĩtie mũrimũ ũcio nĩ ũyũ wĩtagwo Kichomi. Rĩu ithuĩ tũrahonoka twĩna gĩthaiga wa cai. Gĩthaiga e gũkũ, gĩthaiga wĩ gũkũ. Kabebi rĩu gaka nĩ gakindu brother gaka tũrakorwo tũrĩ ahonoku, no maũndũ macio matiagaga. Ti kũmenana, ndeciria no pressure othe mona iruga rĩrĩ nĩ rĩagĩrĩra na ithuĩ rĩtiarĩgĩrĩra. Ndinacorerwo nĩ gũtũrĩka nĩ tuma kũrĩa priesthood kamũtĩ-inĩ na ingĩ arĩa me gũkũ mauma kũu twanyitĩrĩra mũthikabu the newest bishop, tũrauga Bishop Ben. Rĩu kwĩna nao the newest bishop Mwangi Zakayo, na rĩu ndakĩona iruga rĩu rĩtirathira, ndona ndikũrĩa sakramenti kũu matiehe gĩathĩ na ndoka kũrĩ Triza. Niĩ Triza ndirĩ na maũndũ maingĩ ma gũkwĩra, marĩa maingĩ nĩ ngwĩrĩte na marĩa maingĩ nĩ ndaigua nĩ mario, koguo ndikwaria maingĩ. Macio ngwĩrĩte maingĩ nĩ njũĩ nĩ magũka wega, gĩtiguo? Niĩ ndingĩenda kuga ũhoro wa kĩhiko mũno, no no ndĩkiuge mũno tondũ na githĩ ndigĩciarĩrwo nĩ mũthuri wĩtagwo Rũnja na mũtumia wake wĩtagwo etagwo Mũtĩũ nĩ Mũkamba. Kwĩna Akamba kũu na kĩũndũ kĩu kĩa maũndũ ta maya gĩtikorwo gĩ kĩega mũno. Ndikwenda gũcokera tondũ arĩa me kĩũndũ-inĩ kĩu thaa ici ta Triza witũ na Karangũ witũ ndĩmwĩtaga First Corinthians, rĩu kuma rũciũ kũringana na ũrĩa gũka ndeciria tũrĩmwĩtaga Habakkuk kana Timothy. Ina gaka gagĩtheka unachekelea nandi nĩ gacai gaka gaka kanini getagwo atĩa? Victor maratheka. Budako tunampenda. What I said, our son, we love your dad and we love your mother, but because he loves singing, we call him First Corinthians. When you go to school, you write composition. But from tomorrow, we are calling him Timotheo. Is that okay? You love Timotheo? Or Habakkuk? Nahashon? Papa? Zemota? Tumuherereko? Habakkuk? Muracina nginya ciana ciĩ gũkũ. Maũndũ nĩ makwagĩra tondũ Ngai nĩ wa tha nyingĩ. Ithuĩ tũkuga wendi wa Ngai wĩkĩke atĩa? Na githĩ andũ ti agima? Koguo tuge wendi wa Ngai wĩkĩke, no tũngiuga andũ nĩ agima, twana tũtũ mũno. Twana tũu mũno, ndaigua nĩ twatũma andũ marĩre, mũnyaka mwega niĩ nyuma na mbutu na nyuma mwena ũrĩa ũngĩ, tũkĩrora mũthikabu, koguo Ngai nĩ egũtema gacĩra. Na githĩ tiguo? Koguo nĩcokinyĩre hau, ũke ũguo ũkĩte, doing a good job. Actually, I love your songs. Ndĩna maũndũ maingĩ, rũciũ tũcemanie ithaa rĩa cai, Team Master ndanahota gũka, no kuoya aroya noti, koguo niĩ Team Master Stacy cai ũkanjia thaa inya na 20 tondũ no nginya twanjie thinema Friday ira awanja bichomi Purity tutagũkira ndĩraigua harĩa Dodoma newborn ciothe no tũ tips ndĩramũhe koguo rũciũ tũcemanie tene thaa inya na nuthu Tea Master ona Karaiko Master nĩ andũma athiĩ kũrĩa Gĩthũrai ya 44 45 kũndũ na kũu nĩ tũkũgerera. So this one is for you, this one is for you and I would want it to be oguo gakũnjĩtwo ũgakahingũre tiko. Thank you. Asante, asante. Magegania manene hau nĩ magegania manene. Ai, kaĩ mũtingĩhũra rũhĩ rwega kaĩ ndĩramũthaitha. We, tigai kũgwa, niĩ nĩ nguonete no ndingĩaria tondũ wa maũndũ matiganĩte. Nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Tigũtangatha ona rĩrĩa tuma kũrĩa kwa Bishop ndĩnatangathwo nĩ ũndũ wa maũndũ magĩtiganĩte no reke ndĩmwĩre no magegania nĩ mekĩtwo marĩa matarĩ mono. Wapi makofi ya Baby Top? Karango kĩmwĩtaga tondũ nĩwe ndĩreta rĩu reke njĩte Peter wa Gatanga tondũ mũndũ ũyũ akoragwo MC na nĩ mũtungatĩri na nĩ mũndũ mwega wa Ngai na mũndũ ũyũ tũrenda arũgame kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gatũnyũ ũguo no nginya ndĩmũhe ageithanie tondũ handũ hothe ndakora Peter ona kũĩkwo gũtarĩ na mathaa no nginya nengere microphone ingeithanie. Wapi makofi ya Peter wa Gatanga? Karibu sana my brother. Asante thengiũ mũpea na nĩ ngũmũgeithia inyuothe mũrĩega mũrĩega arata bamĩrĩ itũ mũrĩega. Asante niĩ njĩtagwo Peter wa Gatanga nĩ mwanake mũkũrũ wa Triza na baba witũ Karangũha tondũ nĩo matũrũgamĩrĩire ũhiki na mũtumia wakwa akĩrĩ haha. Gĩũke Karo mũtikĩmũhũre rũhĩ onake agĩũke. Rĩu ciana ciothe nĩ igĩũkire ciothe nĩ icokire na mũciĩ na maũndũ mothe nĩ mega. Geithia mamu wanyu haha na ndũmĩrĩri ciothe cia wendi mwega ũmũnengere. Asante mũbĩa ndacokia ngatho mũno na nĩ twakena na ithuĩ nĩ tuoka nĩgetha tũgĩ support no tũkũrũmĩrĩra mama oka nĩgetha tũmũikĩrĩrie. Ithe ti wega na nĩ tũgũikĩrĩria ndũkamake. Asante, thank you very much. Asante, asante. Nĩ ndanyita ũrĩga arenda gũikĩrĩria baba wao tondũ ũcio nĩwe wamũrũgamĩrĩire ũhiki. Thengiũ mũno ĩyo nĩ bamĩrĩ njega na bamĩrĩ ya kĩrathimo. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ. Pastor Beg nĩ njũĩ nĩ ngũigire biũ no nĩ kũrĩkĩrĩria ndĩrarĩkĩrĩria ndĩrarĩkĩrĩria nĩ kũrĩkĩrĩria. Ngũgwĩta atĩa mũthuri? Atĩ?